Boto ciothe cia ũgitĩri mwena ũcio Kikuyu Police Station, King'ero Police Station, Ruko na Kiviko nĩ tondũ wa gũtũgitĩra hĩndĩ ĩyo kũrarĩ corona. Ũtukũ tũtirĩ twaigua mbu no marathiũrũrũkaga kũu. Thengio mũno thigari icio cia mwena ũcio. Asante sana. Mũndũ ũgĩtokire Mwathũgũno-inĩ ekinyia kũrĩa Chomavira. Kiri Mwathũgũno-inĩ ekinyia Chomavira. Nĩ ũndũ wa mahoya mau. Menadi wa Citrus. Already they are in the house. They are in the house. Now wait for us, we are coming. Tweterere kũu mahoya tũrambĩrĩria thaa 10. Turoka hau na fujo tarĩ wona. Rwĩmbo na mahoya nĩ ũmũthĩ na rũciũ. Na Friday yũkĩte kwanja nĩguo tũrambĩrĩria. Ndĩrarĩ na tũcuguri tũigana no ndĩkĩte rĩu Friday yothe ndĩkoragwo kũu. Friday, Saturday na Sunday kũu Chomavira. Hallelujah. Rũrũ nĩruo magwĩtĩtie nĩ tondũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Galiana Noeda kuhotana na Lotto. Tuma katika shilingi 50 na grimo go pay bill number 77700 na account yake kwa kama medainya show tukua mode ya modo mwa 1.5 million na wadha kana shilingi 70 kuhotana 7 million. Ngetuma shilingi 7 go pay bill number 77700 na account ni kiwa kama maicheza Lotto sio ndoto. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungathaitha Ngai. Oh, hallelujah. Jambure mare na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jambure mare na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungathaitha Ngai. To ũguo tu hena umithio igũrũ rĩa mahoya. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ
ndakenire ndamenya kũre bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũ gũturagia ndungata na igũrũ titũ gũturagia ndungata itha Ngai. Oh hallelujah. Na ndũkariganĩrwo twĩ live on Facebook Kameme FM official nĩgũtuona hau na tũgoce hamwe. Ejabure mare na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jabure mare na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio no mwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũre bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũ gũturagia ndungata na igũrũ titũ gũturagia ndungata itha Ngai. Bara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũ gũturagia ndungata itha Ngai. Bara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũ gũturagia ndungata itha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũ gũturagia ndungata itha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũ gũturagia ndungata itha Ngai. Oh hallelujah. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũ gũturagia ndungata itha Ngai. Ikĩro nyingĩ wanangĩria nĩcinyonetie titũ gũturagia ndungata itha Ngai. Ikĩro nyingĩ wanangĩria nĩcinyonetie titũ gũturagia ndungata itha Ngai. Yes, na makagere gĩthiĩ na mbere na mĩago ĩyo ndũkariganĩrwo wenda kwĩhotanĩra mbeca baribari ngiri magana matatũ no ciringi 100 ũratũma kũrĩ business paybill number 503005 account ĩgekĩra kiugo Kameme ũkoya ngiri magana matatũ mbeca horeru. Ũrĩ ũndũ ũngĩ hena guo ũrĩkũ kũina Ngai cia mbari-inĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki. Rĩrĩa mwarĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene. Anabii othe a mbari ũkĩmatinia mĩtwe. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ ĩngĩigananio na gwĩtiria hinya waku. Ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe? Gũtirĩ ĩngĩigananio na gwĩtiria hinya waku. Ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ. Joan Shikego ũranjĩra atĩ ndereba Duati aratwarithia ngari KBM 204C Zendi Travelers Thika Tundakaine. Asante sana Baba George Muhoho. George Muhoho nĩ mũthikĩrĩria witũ mũno akorwo kũrĩa USA na ithe ũmũthĩ na birthday yake. So ithe wa George Muhoho harĩa hothe ũrĩ, a very happy birthday kuma kũrĩa ithuĩ tũgĩkũinĩra rwĩmbo rũrũ tũraina. Afilisti nĩ matahire ithandũkũ rĩa maathani
makĩrĩtwara hema-inĩ ciao makĩrĩiga kũrĩa ngai cia ndagoni ciakomaga ngai cia ndagoni ciaunĩkagire icunjĩ nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio na gwĩtiria hinya waku ngai cia ndagoni ciaunĩkagaga icunjĩ kamũreci ndũgathiĩ kwa ngai okorio nĩ gwaku okorio nĩ gwaku ngai nakoro njicera gĩtũ-inĩ nĩ gathenge matunĩre gwitũ ithuothe cira nĩ twakinya kuo Nebukadineza ethondekeire mũhianano wake agĩatha andũ maũinamĩrĩre kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka 7 rĩire nyekio ta nyamũ nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio na gwĩtiria hinya waku ngai cia ndagoni ciaunĩkagaga icunjĩ itekũriganĩrwo nĩ mboto tũrutĩte nacio wĩra ihinda iraihu mũno iria irangagĩra prisons cia bũrũri wa Kenya Kamiti Maximum Prison kũrĩa GK prisons ya Naivasha GK prison Ruiru industrial area andũ akũrĩa Machakos na ũndũ ũmwe na Nyeri King'ong'o asanteni sana na mũndũ wĩtwo Sergeant Wachira wĩ kamĩtĩ ngeithire Corporal Mukami no mwĩre no nginya tũrĩanĩre kanyamũ Mukami Corporal mũndũ wa bata mũno ngai ũyũ tũtungataga nĩ ngai ũtahananagio ũhoti wake nĩ mũnene mũno nĩ ngai unangaga ndaimono ciothe na hinya mũnene mahinya mothe makwa ngoma makaunĩkanga nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio na gwĩtiria hinya waku ngai cia ndagoni ciaunĩkagaga icunjĩ Yori we thĩinĩ wa ngari KCX 654R mumete Nairobi muthiĩte Karatina asante sana wagwĩtheria mũndũ gwĩtwo Seka Junior wa dakika 3 Senior Dirango Nyayo House ujambo mkubwa nakutambua takuruganio ni Chief Inspector wa Shira Nderito Ruiru Prison ngai ũyũ tũtungataga nĩ ngai ũtahananagio ũhoti wake nĩ mũnene mũno nĩ ngai unangaga ndaimono ciothe na hinya mũnene mahinya mothe makwa ngoma makaunĩkanga nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio na gwĩtiria hinya waku ngai cia ndagoni ciaunĩkagaga icunjĩ nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio na gwĩtiria hinya waku ngai cia ndagoni ciaunĩkagaga icunjĩ na mũndũ amenya ndagoni yake akorwo ndagoni yaku nĩ mbia menyo nĩyo ngai yaku ya ndagoni roinĩkanga icunjĩ Mere Michael Kehiki asante sana Sheriff Kenywa aruga wetikina vere Maina Food wa jeans aruga tunatamba tegari ni KBC 057C yumetakathega moketa Nyairobi asante sana mawĩko makuwe ngai nĩ mangeragia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ
onjekaga o magegania na ndundihagio nake niengerirerio gugutukia na hanane nawe wingai mahinda mothe naguo niguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Tyson's Tours kwa moja maetu ahonoka iduothe uwe kwa moja maetu ni mahonoka makaga moja mae Tyson's Tours Johnny Mr. Johnny wa Tyson Tours na toge dio ne redishi ho redishi ne rediyo igwaga njoge muno umweta go Hana na ureo gishiko me wafici cia ma Honorlands Limited kore athika Spears Electronics wagie onake gwicirie ku kwa moja mai ni turoka moja mai ni turoka tutuje ya nyao tumenye mai mau uria mahana digana ri ndiguturaga ma Honorlands Limited migunda ndithiraga ni goro igiaga ni kugo gwe ne jo tauga migunda ndithiraga ni goro igiaga ona andu aya mendagia migunda eteguo ahiki ni mendagia migunda ene dikwenda ni roho murigoro ya roho Ngai edire ndona undigite kana ukano gionenie onjekaga o maundu mega tondo ne onyendete ingekwehia ukanjohera na ukariganirwo niengerirerio gugutukia na hanane nawe wingai mahinda mothe naguo niguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Taranga mehia makwa maria ndehĩtie tene ngũhoyaga ũnjohere baba we ũkanjohera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka nĩwe na niĩ ngerirerio gũgũtũkia na hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe naguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Rwĩmbo rukinyire mundu gwitwo Chege Engineer Chege athondeka Mercedes na rĩa mũico Chege thiĩte kanitha rĩ kwarĩ 1984 hĩndĩ ya ng'aragu atwarĩtwo nĩ ng'aragu ya 84 akoragwo harĩa Mirema service center ya Mercedes Benz Chege kuma Sunday ĩno etha mũthenya ũmwe thiĩ kanitha kana gũcithia gũcucwa irumu nĩagoka rũciũ cio mavira
tuna mahoya ma gucokeria Ngai ngatho na hau muka nundu wa kuria aturutite tugicokia ngatho ri mundu ni akorwo akiona vinywaji tukamba guciga thi twarikia riu tucoke tucereheke no mundu akorwo agiciona tukiriaga mundu akorwo agiciona tondu cega no akorwo agiciona agithia na mbere ni mwitikirie au ni hega Marion njirira cege uhoro ucio ihitho ciothe uhithuririe niguo ngumenye wega ukangitira mathina-ini na ihuhokanio ciothe moritu na minyamaro ciothe we ukaninira na niĩ ngerirerio gugutukia na hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ hitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. David Gacero wa A+ Motors, asante sana rwagithie makagari ni mageithika undu mwana mundu wetwo mutiru wa matunda Pastor Kyogo wa Panties mundu wetwo Samiwa Karura ka Munyaka. Thank you very much ndira munye kuyarira ona mundu wetwo atikidagire ne kikuyu dagoreti gekabura ne gukurigaga nige kabura na mundu gwitwa Luce Wanjiro Githemba ne agiri 300 we congratulations gige na turenda kuhura draw ya mwisho ina ndagika 58 itigaire ndagika igire guthie thaa 8 wenda ciringi 300 maigana ya kuwe paybill number 503005 account ikire kigo kameme na nio 503005 in 3 minutes tukunabia Grace Cairo Shiro sasa wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ hitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Nagithio ni Black Key kuma South B. Black Key ndagaithĩka mũno wa South B. Arauga tuna ni bariki sana. Nyina Shiro Jeni mũirũ nĩ atũthikĩrĩirie. Asante sana. Nyina Shikwa Mwaura gũtũ Maso wa Kamau wa Gavana. Aya tũthikĩrĩirio nĩ atumia aingĩ. Na arĩa angĩ othe matũthikĩrĩirie harĩa matũthikĩrĩirie atumia othe makĩhũra nguo bata kwa mũtumia ũkĩhũra nguo ũgĩthambia indo tũkwenda kuga ũũ gũcokera-inĩ ya mũico ya gĩbungo kĩu wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ hitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Amen. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Nitwakoma komoria wothe ngithini andu weekend ino ino wale tora Jesu Kristo twamukirira na twamumena na twamuragiriria na maguru maitu twacoka twethereria njira katika jina la Yesu na thakame ya Yesu Kristo ati weekend ino irogia na ikeno cina githimi
na cio irathimo ciroto ihurira tugacemania next week same place same time kwa Kameme Kamuige ugohoro gathuri riu nie no gucokeria Ngai ngatho mbere ndariganirwo ni uguo to niwe unginyitie hau akahe kiheo giki na agacoka akahe favor ngamuhoya nyongerere na ngacokeria wake ngacokeria muthikiriria ngatho ni tondu wa gucagura Kameme gutucagura tuthikiririe gatagati ka radio nyingi na ingi maragia ruthiomi ru twaragia Ngai amarathime muno na magitire tucemanio ha mitambo-ini ni ndauma handathi haria Chomavira ne Wangigi Chomavira ni haria Wangigi makinya 30 githie Gesha niho ndihuraga mugithi Friday Saturday na Sunday ne ndambite gukona tucuguri Friday no riu Friday ciothe woka hau ni ukungora twina githomo kinene gia gucokeria Ngai ngatho umuthe rwimbo na gucokeria Ngai ngatho mahoya umuthe na rucio tucokerie Ngai ngatho wa mbere wa keri tucokerie mutongoria wa bururi na thirikari ya Kenya ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta ni tondu wa kuhingura bururi na maundu uguo tucemanie ku Chomavira umuthi na rucio kuma hau Friday ni turahe mafani aito kana customer aito borio ku Friday uguo nawe goka ndeo nawe mwitire haha Friday hawa werwa Parkrad di wa Citrus Friday nene ku twina buri nyingi ngwicire ni ta 10 na kindu Andrew thank you asante sana etago Prince Saimo wa manyama masho tutekugota tutuko ina gospel leo ginya shi nele uriwa Wanjiru we na muri wa Wanjiru ginya Saturday okite mother o tamashio ni tondu